Ruhonge rwa kurugamirira igucirio cia mbura guuku bururi-ini runyitanire na ministry ya maria maturigicirie nirurugoretie mutaratara mweru uria uguteithiriria kuongerera gicunji kiria gikoragwo na miti guuku bururi-ini. Mutaratara uyu wirigiriirwo guteithiriria kuhanda miti milioni 360 o mwaka kwa ihinda rya miaka 5. Na tumekuja kujua ama kugundua kwamba hii 10% forest cover haiwezi kupatikana kama hatujashirikiana na mashule na hatujapanda miti katika mashule na kama hatujashirikiana na farmers na pia kama hatujashirikiana na jamii ama wananchi. Ruhonge rũrũ nĩ rũraruta rĩtana kũrĩ andũ othe na kũmoria makorwo makinyita itemi mũtaratara-inĩ ũyũ na mateithĩrĩria kũhanda mĩtĩ kuona ũhandi wa mĩtĩ ĩno nĩ ũgũteithĩrĩria kũgucĩrĩria mbura. President nĩ mwĩrĩgĩte kuona akĩhanda mĩtĩ ministoria wĩtagwo Tobiko na arĩa angĩ othe na rĩu tũrageria kũingĩhia andũ tondũ mĩtĩ ti ndĩngĩhandwo nĩ Uhuru kana ĩhandwo nĩ mũndũ andũ a forest no nginya mũndũ ahande nginya gwake getha tũgothe tukoro twina targeti itu tukore kumemiti. Munene wa ruhonge rũrũ augĩte mũtaratara ũyũ nĩũgũkorwo ũkĩguna mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na mawĩra na njĩra nene kuona thirikari nĩ ĩkũmahe wĩra wa kũhanda na gũthaitĩra mĩtĩ ĩno na oho nĩ ĩrĩmaguragĩra mĩtĩ ĩyo na thogora wa ciringi 20 harĩ o mũtĩ. Youth a Kenya a bũrũri ũyũ witũ wothe andũ anake gũkorwo me center matarĩ na wĩra angĩ makathiĩ kũruta maũndũ matarĩ mega makanyitwo na magagĩkatia hena opportunity ya kũthondeka mbeca ũkĩhandaga mĩtĩ arabu ũgakorwo na wĩra. Ruhonge rũrũ nĩ rũracokeria thirikari ngatho nĩ kũmahe ngari iria igũkorwo igĩthimia na itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo iteithĩrĩria gũthomithia andũ wĩgiĩ kũmenyerera igucĩrĩrio cia mbura. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Kate, Muthoni.